Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaria itu ya muthenya wa muthi. Ni mwihoko wakwa nati maundu maku ni mathiite na mbere ko makigacira magikinyanira ona magituika magutherema. Niki gitumi we umwe wa andu aria makorwo magika wega na njira ya gutungata andu angi na njira ya guteithia andu aria matari na hinya. Ni njito ngugu wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigo. Ngoro yakwa ni ngenu, maundu makwa ni mega na ndi na thina no omwe na njitikitie maundu no meguthi na mbere ko makiagira. Uranyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a gicigo kia obunge gia Kiharu itura retagwo Kadundu kundu gwitagwo Nyakiga kuria twathire kuna twikuhe rugano rwa mwanake wetagwo Mwash na tugigutariria muno rugano rwa mwanake ucio uria matiganirio ni mamu wao na matiganio mamu wao mwanake ucio agituika niwe urakorwo akirora ciana ciao ithano. Mwanake wa class 8 agatuika ati no urikorwo akirora ciana ciao ithano iria imumite thutha nigetha akorwo agiciteithia na njira imwe kana iri ingi. Na twikurehe rugano rwa Mwash na twikuonia ura Mwash athiaga Kware na athie Kware agathie kahura mahiga nigetha ahota gukorwo agiteithia ciana ciao nini nigetha cihote kuria na ihote kunyua na ihote guthie thukuru. That's a very big challenge. Andu ingi muno mbeu njithi turathiruka tukiuga gutiri na mawira no Mwash ni kana ga class 8 na nekahotete gukorwo gakiruta wira na gakahota gukorwo gakirugamirira ciana ciao. Iyo mwe ni njira imwe ya kuonania atiriri tungiitikira mundu hari ari nerutanirie no agatuika kindu rucio rwitu ni rwega gukira umuthi na maundu mothe no meguthi na mbere ko makigacira. Thutha wa kuonia rugano ru no akorirwo gituria ciuria ngurani tukihota gukorwo tugucokeria na twikuonia ati kuria turaka nyumba tukiona ni tuku decide kwamba gwakira Mwash tondu nyumba iria makoragwo magikara yari nyumba ni kugwa yagwaga na kiumia kihituku ni twakonirie mbura ni yoirire na mbura yoire kingira thiini wa nyumba iyo ni njira imwe ya kuonania ati ciana itingihota guikara thiini wa nyumba iyo na tukionia twina kamubango twinako twikite nigetha kuheria ciana itigakorwo cikigwirwo ni nyumba tukimatwara handu keheri-ini nigetha twarikia nyumba tukorwo tukimacokia nigetha uturo wao tuike guthie na mbere. Kwina ciuria ngwenda gucokia cigana ona cikoretwo cikiuria na ni wega gucicokia. Kiuria kia mbere ni wega gucokera kwina andu moragia ku turakira Mwash ri ni kwao. Ku turakira Mwash ni kuria mahetwo mugunda wao koguo haha turamakira nyumba gutiri mundu ukoima na thome ameremehere kuo turamakira mugunda kuria gwi kwao. Number 2 ni tugeretie kwari na aciari ao cucu wao na mamu wao na makaiga tungihota kurikia nyumba iyo tukuramakira ni megucoka nigetha mahote gukorwo magikana na ciana ciao na uturo wao utuike wa guthie na mbere gukorwo githie kama kawaida. Hena kamuhwa kahetukire ati kwina mama wao wakoretwo akinyarira ciana. We as the community na andu a itura na aciari na thirikari undu ucio ni twarumira nigetha twarikia gwaka nyumba iyo ikorwo ciana icio cie safe na uturo wao utuike wa guthie na mbere. Na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa concern iyo ukoretwo winayo nigetha tuhote guthie na mbere gukorwo tugitwarithia maundu na njira yerekereire. Thutha wa mbura kura ni wega tutengerie nyumba ino nigetha tuike ya kurika na yarika nigetha ciana icio cituike cia gukorwo cikiingira nyumba ino. Na last week iyo irahetukire ni ndirakuonia ni twakite nyumba na igakinya rento na tugikwira ni ati ungituteithia nigetha tuhote guthie hau hangi ni tukuhota gwikira mabati na twikire mbao na tuhote na gwikira mirango. I have good news for you. Ate kuma last week ile twatiganire ni twatete gwika maundu macio me mothe ni twatete gwikira mbao nitwekire turathi na tukihota kurufu nyumba iyo na nitwekirite mabati na nitwekirite mirango na niguo ucio oka nigetha nguoni haria tukinyite nigetha tumenye haria tukinyitie wira kiria turabatarania nigetha tuhote gukorwo tukirikiria project iyo. Ndia gutwara imwe kwa imwe nigetha tondu kuma twatigana korwo muoi wa mbica wakwa ni gukuonia nyumba riu nginya mabati nigite namo. Koguo riu ni nyumba njega muno ni twotete gwikira indo icio ndakuonia ko wahota gukorwo kirora nyumba iyo ni thaka muno na tugekira mabati maria magoro muno nigetha nyumba iyo tuike ya gukorwo igithakara na tukahota gwikira nginya mbao nigetha nyumba iyo tuike ya gukorwo njega na ciana icio no cihote gukorwo cigikara maica mega. Ungihota gucuthiriria haha korwo wakuhiriria uguo twina mirango twikirite koguo ni twikite mirango ya cuma na kohota kuona ngina nja ni guthondekwo irathondekwo nigetha hinda tukwibanga kuhingura nyumba ino ikorwo njega. Ha turaniria nawe ino niyo nyumba ya mundu gwitwo Mwash, the main house. Guku nikuo marikaraga na nitwikite mirango na nitwikirite dirisa na haha uguo ko wona guku thiini ni kurikitie gutherio. Koguo wira turabanga uko tukiruta thiini wa wiki ino tuko tukiruta wira wa gwika plastering nigetha kuhurwo plaster nigetha nyumba ino tuike ya gukorwo ikirika tutiturekera ceiling twinayo na niturabatara ona gukorwo kawira kau gakurikirie nigetha tuhote gukorwo tukibanga maundu meri ngurani. Nyumba ino tora ndagutaririe ina rumu inya na rumu icio inyari ya mbere ni sitting room na ni haha ndugamite. Korwo mwirori wa mbica ni arakuonia haha hena
haha thiini hena kindu gitagwo bedroom na twina bedroom ingi koguo nyumba ino ina bedroom ithatu na twina nyumba ya mwash ira twakuonirie ni weno ko wahota kuona tumwikirie murango ni weno ni tuta kumikira murango na kanyumba gake ni kega na tukamwikira ginya dirisa koguo guku thiini ni arihota ku enjoy maisha make wega gukona no ahikanirie ngigakinya wa kuhikaniria kamwira maundu make mekwagira koguo guku ni kwega na maundu mothe me sawa sawa na ni turagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa support ile ukoretwo gitunengera nao nginya hau tukinyite ri niki turabatara nigetha nyumba ino tuike ya gukorwo ikirikirira nikwenda gucokia ciuria igiri kana ithatu cikoretwo cikiuria number 1 kwina andu makoretwo makiuria tondu twakira mwaci nyumba ino ri no tuhote kumakira kariko thiini wa nyumba ino nike ngucokerie guku turi ri twi gicagi-ini na andu ingi muno nigetha makorwo makiruga ri mahuthagira ngo nigetha makorwo makiruga gwaka nyumba ta ino tucoke tuthondeke tiriko ria ngo ririkoragwo ririo thiini it is still a challenge but through the consultation na andu maiganona ni tuonire wega ni turabatara twarikia gwaka nyumba ino twakioro kariko kanini tu nigetha magakorwo makiruga marikia kuruga magoka guku hwaini andu aria mareirwo gicagi-ini ni mui ni kuri ngurani ya riko na nyumba nene koguo ri twina kariko tugwaka kariko kanini tu haria marithia makaruga na marikia kuruga magoka nyumba nene moka nyumba nene magoka kuhuruka uguo mwash na ciana cio makaingira haha nake mwash akarikia gukorwa agikoma kundu guku na otora mwe ni ati mwash kahinda gatari kunene ni gukorwa akinywa rwenji tondu mwana gukinya class 8 nene guthie form 1 yarabata gukorwa akigimara koguo nake ni tumubangite kiriu nigetha ati ona ria arirugaga kari irio na ciana ciao nigetha hote gukorwa agicigitira na maundu macio makorwo memega kwina andu ingi maroragia uhoro bigie na kioro na bafu because all of us niturabatara gukorwo tukihuthira kioro kiu na bafu toni ni wega tukorwo tugiaka kioro kiu na mwirori wakwa mbica ni ukuonia kioro ki hari uguo twakite kioro na kina bafu kindu kiria tutigaritie gwika tu no kinini tu gwaka riko riu uguo na kioro kiria gituike gia kurika na nyumba ino guku itigite kurikira ituike ya gukorwo kirikira hii niki turabatara hindi ni tariri mwash matina kindu mena kio so we are starting from the scratch nyumba ino ndina gitanda na nigwenda gucokeria ngatho cia mwanya tondu kwina mundu ranjiri ne kuhe itanda igiri no ndaheo itanda icio itina gikondro na itina miringiti na ningi no wega tukumenyithia ni ati kundu guku kwa mwash thitima itiri cirakinya so ni tureciria nigetha ciana icio ciote gukorwo cigithina githomo kamuira thitima ciguka no twikire solar nigetha ciana icio cikorwo cikiona na ihote gukorwo cigithoma na utheri ucio nigetha undu ucio tuike gukorwo gucenjeka mwire tukurikigia na thitima na nje Ngai no arikiringa kiama nigetha undu ucio tuike wa gukorwo gikinyanira ni tuko tukimekira gacora nigetha makorwo meho koguo twina maundu tutigaritie number 1 nyumba ino ni rabatara plastering mbeca iria ciothe mutuhete mugira ni turahotire gwikira mbao icio na twekira mbao icio na turekira mabati na twarikira gwikira mabati mau turekira mirango ino riu tutigitie oro kindu gitagwo mafundi makorwo makiruta wira wa ika plastering na twina mwoko na kirigiro kinene ati kuma muthenya wa rucio nyumba ino ni gukorwo giko plastering throughout this week ni gukorwo kirikirira nigetha hindi we ngikuonia tugakuonia nyumba irikitie gukorwo ikirwa ni rabatara icio ni turabatara ite ni turabatara andu koguo nyumba ino no irabatara indo nyingi nigetha ikorwo ikirikia nigetha na tukihodava nyumba ino igakorwo irikireire wega na maundu mothe magakorwo makinyani no turabatara uteithio waku ni tondu nginya hau tukinyite we have used all the resources twina cio na nginya hau tukinyite ni turabatara oro hanini tu ko boost hanini tu nigetha tukorwo tukirikiria nyumba ino na nigetha ihote gukorwo igithii ni maundu mariku tugwika na mbeca icio nigetha tugika hindi wingi twakorwo tugikuonia mbeca iria mugutunengera tukota gwika plastering nyumba ino yothe tuike ya gwikwo plastering nigetha nginya gukunja ni guthondekwo nigetha at least tuike nyumba complete twikire icio na twarikia gwikira icio ko wahota kura nginya kuria rugongo tutihotete gwikira itagwa atia ceiling iyo tutihotete gwikira ni tukumikira nigetha nyumba ino tuike complete number 2 ni turabatara gwaka kariko kau uguo tukoyoro hanini tu nigetha ciana cihote gukorwo cikithie riko na ikahota guka guku number 4 turikie kioro kiria na tuhote gukorwo tukirikiria maundu macio me mothe na tugacokia ngatho cia mwanya kwina andu maranja ni mekuhe itanda na turabatara kuheo thani thaburia na andu icio ciothe na ni tukuhota gwika maundu macio mothe nigetha maundu macio mothe matuike magukinyana we still appeal for more help we ungihota gututeithia wa gakiri wa meri wa maiganona nigetha nyumba ino tuike ya kuri
twĩkĩre na ciana cituĩke cia gũkorwo cigĩthiĩ na mbere gũkorwo cigĩthoma nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya. I will still request andũ acio mangĩigua no mende gũthomithia ciana ici, nĩ njũĩ mũrori wakwa wa mbica nĩ egũkorwo agĩkuonia ciana icio ma condition iria cirikaga nacio, na nĩ ciana cirabatara gũkorwo cigĩthoma, koguo nĩ ciana cirabatara support itũ nene mũno, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ macio mothe na njĩra ĩrĩa yerekereire. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kwaga kũnoga, and I'm still believing, na nĩ ndĩ na wĩtĩkio mũnene mũno nĩ atĩ thutha wa wiki cigana ũna nyũmba ĩno nĩ ĩkũrĩka na ĩkũrĩka, na ciana ici ciothe cirĩkie gũkorwo cigĩũka na cikare thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na maica mao matuĩke ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Koguo we ũrathiĩ na mbere na gũtũnyita mbaru, tũgagũcokeria ngatho nĩ resources iria ũkoretwo ũgĩtũnengera, nĩ tũgũcirutithia wĩra na njĩra yerekereire, na ciana ici ciothe maica macio matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Na nĩ tũĩ ona Christmas nĩ ĩroka, no tũrakũrikania project ĩrĩa twĩna cio we Adapt One Family for Christmas, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno, tũhutie ngoro cia andũ aingĩ mũno, na maica mao matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka na matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Thiĩ na mbere na kũnjarĩria, andũ nĩ makoretwo makĩnjarĩria, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya. Angĩ menja ya bũrũri marahũrĩra thimũ makanja nĩ mekwenda twaranĩrie, angĩ no magatũma ũteithio wao kũhetũkĩra namba yakwa ya thimũ. Still tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria, na no wega gũkũririkania nĩ atĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552 0710 281 552. Ũngĩigua nĩ ũgũtũhe kĩndũ kĩu ũguo, thimiti gũkũ yuma ciringi 550, no ũtũgũrĩre thimiti 5, no ũtũgũrĩre 2, no ũtũgũrĩre 3, nĩgetha tũte gũkorwo tũkĩrĩkia wĩra ũyũ. No ũtwĩkĩre nyũmba ĩno icio, no ũtũhũrĩre visa board icio tũgwĩkĩra gũkũ igũrũ. Kĩrĩa Ngai egũkũrathima nakĩo na kĩrĩa Ngai egũgũteithia nĩgetha ũkorwo ũgĩtũikĩria nĩ gĩgũtũteithĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũcio. We are approximating if we can have 100,000 and 150 nĩ tũkota gwaka kariko kau tũrĩkĩrĩrie na gũkũ nja guothe kũrĩkĩrĩre, na maũndũ macio mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyĩrĩra. Ngacokeria ngatho andũ arĩa othe makoretwo makĩruta wĩra ũyũ. Ngai amarathime, Ngai amwĩke wega. Inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwarĩria gũtũhe resources cianyu na gũtwĩhoka, ũcio ti ũndũ wa kawaida. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũsupport. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mandĩko maigaga na ti kũnja ndĩrahunjia, mũndũ ũrĩa ũhutagia ngoro ya mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ningĩ mandĩko makoiga atĩrĩ, kanitha ũrĩa wa ma nĩ ũrĩa ũthiaga kũrora ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngũriai na arĩa matarĩ na hinya makamateithia nĩgetha mahote gũkorwo makiuma thĩinĩ wa mathĩna marĩa mangĩ me mothe. Ithuĩ tũraruta wĩra ũyũ na ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera, amona ta ithuĩ na tũtirĩ twaka gwitũ no gũkombora tũratũkomborete, but we are still doing this. Tũngĩkĩra Ngai ũũ nake Ngai egũgũcokeria guoko, ndũngĩhutia Ngai age gũkũhutia, ndũngĩrathima mũndũ ũngĩ nake Ngai egũkũrathima. Irathimo ithie irekanĩrĩirio na maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa support, nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩgetha tũgĩũka next week ĩno nyũmba tũgakorwo tũrĩkĩtie. That's one thing I'm very sure. Haha nĩ tũgoka Jumatatũ na tũgoka tũrĩkĩtie nyũmba ĩno tondũ Ngai nĩ ekũmũhutia, nĩ mũkũheana indo cianyu na nĩ tũkorwo tũrĩkĩtie wĩra ũyũ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo magacĩrĩte, na twambie kwĩharĩria nĩ tondũ wa kũhingũra nyũmba ĩno na tũkĩharagĩria nĩ tondũ wa Christmas, na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra na matuĩke ma kũgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie channel ĩno. Now we are more than 60,000 subscribers. This week twĩna target. Today, this week nĩ MC birthday. On Friday, mweri 26 nĩguo twĩna birthday ya Ngũgũ wa Karanja MC. Na iheo by the way mũnjikĩrie, by the way ona nĩndĩrabatara iheo. Namba ĩyo yakwa ya thimũ mũnjikĩrie iheo cia birthday nĩ Friday. Na maũndũ mothe no mekũrĩka. No kĩheo kĩrĩa kĩnene mũngĩtũhe nĩ kũreka tũrĩkĩrie ciana ici nyũmba ĩno na maica mao matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Thiĩ na wega. Tigwo na wega. Raria thayũ. Itigiragia andũ makonana. Ũngĩenda tũkona hĩndĩ ĩngĩ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na akũrathime. Na by the way ndariganĩrwo muoyi wa mbica etagwo Kahari, na Kahari nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nake nĩ tondũ ũrĩa akoretwo agĩtũsupport. Ngai amũrathime, nĩ njũĩ nĩ egwĩkĩra mbica yake na nĩ single. We wĩ hau ũguo na no ũrenda mũndũ na nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai, muoyi witũ wa mbica onake nĩ tũramũhoera Ngai atuĩke wa kũmũririkana. Maũndũ make makĩagĩre na maũndũ make matuĩke ma kũgacĩra. Bye.